Thaina cia kiroko kia umuthi kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta wina waringiriro ria nene na andu aria mari igweta matigari ma Miiri ya Kenya 28 aria mahurukiire mutino-ini wa ndege ya Ethiopia iria yoragire andu 159 yakinya guku bururi-ini. Nacio family iria endu ao mahurukiire mutino-ini uyu metereire na hiki nene niguo kunina ruo ruria makoretwo naruo kahinda-ini kau gothe. Na thutha ucio ni moimana handu hake heri-ini haria megutabanagĩria mahoyoro kiharo-ini giki igongona ria kumarehe hamwe na kuhoya umiriru. Simon Gathu uria mũrũ wa nyina ahurũkire kũgerera mutino uyu ni ataririe uria aciari ake makoretwo makigirika na nginyagia kunyitwo ni mũrimũ wa kumaka kumana na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mwana wao na hĩndĩ ĩrĩa mekwaga kavuri gake ruo no kuongerereka makiria. Last week we remained niroka immediately after 2 days agire na heart attack nginya thaici a thibitari oguo na neragieka tondu ne arigagwo agithina hau mugunda ndonaga kaburi ka my brother riu at least ona twamuthika no korwo igũkorwo ni kumuteithia ku move on. Ihinda-ini ona riu minister wa maundu ma nanja wa bururi Baruthi Monica Juma oigite makoretwo makirumirira ndeto ino na riu family ciothe ni irikitie kwamukira matigari ma endu ao 28 kuria ciangi mathikirwo mabũrũri-inĩ mangĩ thutha wa gũkorwo marĩ raia mabũrũri merĩ. Gũkũ nake minister wa kui James Macharia akĩranĩra ministry yake nĩ kũrutania wĩra na anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũkui na makĩria rwa ndege nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa arĩa marahũthĩra ndege. We have had a chance to meet with the families. We've had a chance to give them a final service, interdenominational service. And so that they can bring closure to 7 months of grieving, of sorrow, of sadness. Countries, including professionals who are running this sector, need to make sure they have maximum diligence and they do not take anything for chance. Richmond Gatu uria niwe urugamirira family iria ciahutirio ni mutino uyu akiuga no meguthie na mbere na kurumirira nginyagia kihoto kiao gikinyanire. Thutha wa igongona rĩrĩ o family ekumaga na mwĩrĩ wa mwendwa wao na ngari nĩguo gũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ gũkũ makĩharĩrĩria mathiko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.